Ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ AKENYA arĩa mararĩ mũbango-inĩ wa NHIF cia kũmamenyithia atĩ nĩ marĩkĩtie gũthamĩrio mũbango-inĩ mwerũ wa kũmatha motungata ma ũrigiti wa SHA nĩcio itumũrĩte mawoni ngũrani gatagatĩ-inĩ ka AKENYA arĩa maugĩte mathamĩirio mũbango-inĩ ũyũ matahoetwo rũtha rwa maũndũ mao gũthamĩrio mũbango-inĩ ũcio. Ona kũrĩ ũguo Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũruta ndũmĩrĩri na kuuga mĩhang'o ya thama ĩtabanĩtio kĩwatho. Ministry ĩkiuga gũtirĩ ũndũ mekĩte mũgarũ na watho. Hamwe noguo thibitarĩ nĩ ciũrĩtio gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, magĩkinyĩrĩria gũtirĩ mũkenya wĩyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa SHA ũbatiĩ gũcokithio atamũkĩrĩte motungata. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ gĩkundi gĩa kũhũrana na mũrimũ wa kansa gĩa KENCO kĩmenereirie Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na kuuga ona thengia wao kuuga mũbango mwerũ wa SHA nĩ ũgũkinyanĩra gũtarĩ na ihĩngĩca arwaru arĩa maramatha motungata ma kansa, ũndũ ũmwe na mahigo mathiĩte na mbere gũthĩnĩka amu marathwo marĩhe mbere ya gũtungatĩrwo, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria arĩa matarĩ na mbeca kũhũndũka na mĩciĩ matatungatĩirwo. Ona kũrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ mũnene wa KU nĩ ũreganĩte na ndeto atĩ kũrĩ na arwaru makoretwo magĩcokithio matamũkĩrĩte motungata thibitarĩ ũyũ, ũkiuga motungata mothe nĩ maraheanwo kũhĩtũkĩra mũbango wa SHA. All the patients who had sought care yesterday had registered under SHA, but nonetheless, anybody who had sought care here, whether they were registered under SHA or not, they were able to receive the care possible. Of course, we want to forestall those rumors that some patients have been turned away and others have been asked to pay cash. That's not true. Hamwe noguo mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nĩetĩkĩranĩtie na ndeto ya mũtambo wa SHA kũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga hĩndĩ ya wĩyandĩkithia gũkũ akĩranĩra thĩna ũyũ nĩ ũretherwo kĩhonia. Mwanzo jisajili kama wewe unatumia dialysis, jisajili kwa sababu tayari hii SHA inakusaidia uwe unaenda hospitali mara nyingi kuliko ile NHIF. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.